nĩ ceceni ya Inooro TV. How are you? Nikwega muno gutina kauru. Nĩ rũcinĩ rwega. Umuthi kuhana tarĩ Tuesday. But thanks God. It's Friday. Ni Ijumaa. Ya mwisho wa mwezi. Aya. To Friday. Another Friday ndĩgakorwo ĩ June. Ĩgakorwo ĩrĩ July. Nĩ ya mwisho wa mweri. Na nĩ mwisho wa mwaka wa mahũthĩro ma thirikari. Umuthi nĩguo thirikari ĩhingaga mwaka ĩkahingũra rũciũ. Ona no gwagi ukorwo rikitie gucokia returns ciaku cia KRA ndukaige tutia kuririkanirie tondu ni hoka na penalty na wajirie gukaga ki ni mitiri o mweri o mwaka mwaka ucio tacokirie mitiri ni mitiri okay na no yo ngeri hagio ni aria macokagiria mundu return koguo Gymland thaa ici ni hindi gake gekeru araciyuria guciyuria o muthenya ndaraga makiria ma 30,000. In fact, that young man is sleeping barely for 3 hours in a day. Mweri wena na wetano na wetandatu. Ni guciyuria. Na kiro coke thie leave. Riu ndagwithie kuria Shamal Sheikh. Hi, blessed morning my brother. Trust you had a restful night. Today's Bible verse ya kuma ifukiria Biblia ya Gikuyu ni thimo 13 kama hari ka mugwanja. Iratwira mithiire ya mundu yatuika no iria kenagia Jehova. Atumaga o gwatatho ciake igie na uiguano nake. Naigua mithiire ya mundu yatuika no iria kenagia Jehova. Atumaga o gwatatho ciake igie na uiguano nake. Tatumirwo ni Elder Foro niwe watuma mbere ndina ta nyingi muno no ria ndarore kinyire mbere. Elder Foro ni wakanda wa PCEA kuria Kiambu Township. Asante sana. Yes, ati thimo 13 kama ari kama gwajara twira mithiire ya mundu yatuika no iria kenagia Jehova. Jehova ruwa gitumaga o gwatatho ciake igie na uiguano nake itumaga mundu ucio ati kama ugikorwo mithiire yaku ikenagia niri kenagia Jehova Ngai atumaga nginya tho ciaku ciguane nawe tho ciaku igoka gukuiya igacoka neguo tondu wa ukorwo igoka ikagaithania nawe tondu wa ukorwo na mitugo iratwarana nawe na aria Ngai endaga. Good. Ngai ni mwega hindi ciothe Ngai witu akoragwo mwega. God is good all the time. Yes. And all the time God is good. Mungu ni mwema. Kila wakati. Na kila wakati Mungu ni mwema. O haria hothe uri mwiroreri karibu sana thini wa tafaria itu wendete ya Inooro rucine haria hothe uri tugakwira good morning. Kiu utari nakio tamakadura agifatara. Nona what you don't have Kamau. Tigana nakio tondu agifatara tha ici ndiragiga ugagifatara. Ono gikiritho ngatheti ya Daily Nation ire iratwira uria akenya maranyaririka ni tondu wa moritu maria andu maragerera riu andu ingi ona kiu atari nakio ndaratindanirira nakio riu thaici mundu aretha kiu gia bata muno tariu mĩciĩ mĩingĩ na nĩ ndona kuma Eldoret nginya Kawa West mĩciĩ mĩingĩ kĩndũ ta cukari nĩ gĩatiganirwo naguo andũ maranyua ndubia kana ũgetha kauki kana kagũra kauti karĩa getagwo stevia one akorwo nĩ ngimeno twarĩaga rũcinĩ na mũthenya na hwaĩ-inĩ rĩ rita rĩmwe kwa mũthenya nĩ njiganu irio ici cia kũrĩaga nyingĩ thani nene gũtirĩ rĩu ũguo ĩno na ndĩronire nĩ intermittent fasting andũ na mekũgũithia ũritũ nĩ kũritũ kuo rĩu tũrakĩrwo haha njĩra iria akenya marahũthĩra kũhũrana na moritũ marĩa mekuo ma indo gũkorwo ciĩna goro mũndũ agathiĩ nginya thoko Gĩthũrai tarĩu ũngĩthiĩ thoko ya Gĩthũrai thaa ici itũngũrũ nginya andũ nĩ mamenyete nĩ ũkũigua mũndũ agĩkwĩra itũngũrũ 5 nĩ kĩbaũ nyanya 3 nyanya 5 nĩ kĩbaũ no indo cia nyanya mboga na waru nĩ igwĩte na matharũ Rukira kina goro ni mutu mucere sukari maguta ma kuria ni maguu ruko gwa riwe marathi makimenyaga kuria indo cie raithi kuria thoko indo cie na raithi na ti kwenda neguo ni uria kurituhite haya ndeteria cikirwo rito ni ngatheti eno ni cia githomo gia senior tondu turerwo mwaka uyu niguo wa mwisho wa kigeranio gia KCPE KCPE ya mwisho irekwo mwaka uyu wa 2023 ciana iria cire CBC ire grade 7 ire ni gakorwo igeka kigeranio gia guthie senior secondary koguo mibango yo ni rabangwo in 2.5 years niguo niyo ndetwere raririo muno kuria Mombasa mucemunini wa anene a mathukuru uria thukuru cikwihariria kwa mukira ciana ici cia CBC marikia CBC
magithie seniors high school magakorwo magithoma githomo kia muthemba uriku icio nĩ ngũgũtarĩria ganda cithoma cia nyingira wega cia meharĩria ma thukuru cia senior high school mwimenyererei indo cie cama ta thwiti ino ya gutanuka etagwo gum chewing gum ona tukahari uria tumenyerete kumita na thoda soda kuria bururi-ini wa Australia ri indo icio ithatu ni irarorirwo na irarorwo muno ni andu megwitwo FAO Food and Agricultural Organization ya America na kuroneka soda thwiti ya kumumunya neno ya gukaria cina kanyamu karetwo carcinogen kanyamu getagwo aspartame koru niko karetwo ni carcinogenic na ni kararehe cancer ni tukurwara cancer Njoroge kaumite kuri Australia na andu acio athoda ri ndienda kugeta soda yo ritwa ni nginya tumuramure ni maigaga ati ona ugithie kura kanyamu getagwo aspartame ugithie guthoma kwa internet gwika googling ni ukora maikwira ati nyamu ni hitukia ni FDA Food and Drugs and Authority ya kuria Enforcement Authority no rikura tikati kanyamu gathuthurio upiari ni karona ni kena carcinogenic elements urigwa no ga cause cancer. Haya tugithie The Standard turerwo mahitia ma president wa kana Uhuru Kenyatta kwaga kwamura acirithania 20 aria president William Ruto murire oya wathani nego gutuma ithio turita a Kenya tute ciringi bilioni 1 na milioni 200 iria acirithania acio maretia kana marenda marihwo ni tondu wa gukorwo matari wira makiria mahinda ria mieri 20 hindi ya wathani wa kiama kia Jubilee kana hindi ya wathani wa president Uhuru Kenyatta aria maregete kuhitithio gwituka kwena mari na cira kana ni mari na maroro ma maundu matiganite ndamaririkana ajaji acio aria mehitithirio thikonini muno thutha wa president William Ruto kuya wathani ri ni mathiete igoti-ini makienda marihwo tondu wa kuikio nja mieri 20 matekuruta wira na mbeca iria metete nto gucithoma jaji ri ciaturaniro ciothe ciroka 1.2 billion Kenya shillings tugukuithio murigo wa mahitia ma president wa kana wa bururi Uhuru Muigai Kenyatta ndeto icio ngi ni uria kaunti ya Murang'a na kaunti ya Kirinyaga citongoretie hari ungania wa mbeca cia igoti na uria kaunti ya Nyandarua ifangite mubango wa ihinda iraya wa ciringi bilioni 60 gucenjia Nyandarua hana ona ni ndona kaunti ya Kirinyaga na kaunti ya Murang'a ni citongoretie hari ungania wa mbeca wa kigina in revenue kaunti ya Murang'a na kaunti ya Kirinyaga na ni iriganetie by the way ni 020 na 20 na 21 ni citongoretie hari ungania wa kigina kuringana na uthuthuria uria wikitwo na rikana ni gukona kigomano kia annual council etagwo devolution ni gukorwo ku muthenya wa umuthi tuko tukigwa maki uria gukorwo gukiumiria muthenya ucio no hera kindu kingi kama gwira mwiroreri umuthi thaa thita cia tuko petrol ni kuongererwo pump fuel prices to go up tonight koguo umuthi tuko ni kuratanywa ati thogora wa maguta dithoro na petrol yani tumete mothe maguta mau makuhuthira na ngari ni meko makiongererwo nie twina waziri wa iganda na wonjoria kuria Kirinyaga ogwitwo Kalbert Njeru negoka nigetha ona tukigwe Kirinyaga ri yahota atia kungania mbeca yongerera undu mana mibango mena ya kuigura iganda kaunti-ini ya Kirinyaga Kalbert Njeru waziri wa iganda Kirinyaga ithaa ria thaa 1 twarikia kumuramura magatheti nina ni thaa ria thaa 2 na nuthu muthi tukuinirwo ni jamba itagwo Timo wa Esther Timo wa Esther nduketagwo Timo na Mburu Timo the Mburu ni mataraini na Timo na Mburu ria legend no muthi gukorwo agitoinira na rikana ni aratanya kuruguria rwimbo rwake kana rwimbo rwake retagwo ndimoi ni guturingithiria haha na agitwitire ndumo yes Timo wa Esther ni gukorwo na the band yake agituringithiria rwimbo maguta marakinyia yake tureciria megukinyia 190 magicirio mareciria kuratanywa makuongerwa na ciringi 10 kuringana na ngatheti iratutariirie ikithika kwa Tuesday makinya 190 tigoro tigoro ni wega muno ni undu wa guthi na mbere guikarania na ithireke guthomere mohoro maitu na njira nguhi ma ithaa riri ria thinacara na ritwa riakwa ni Njoroge wa Githiji andu eri ni maikitio ngono makigwetanio na gikuo kia abithaa wa tene wa ruhonge rwa kigina uria mwiri wake uronekanire kiroko kia muthenya wa aramithi ruini rwa Kuja kaunti-ini ya Migori maabithaa a borithi maikitie kana ni metikitie ati Tom Osinde oragirwo
aikarite thi thutha wa guthecangwo na kuguthwo na kindu gituhu na mwiri wake ugicoka guteo ruini rwa Gucha ruini rwa Gucha ruria ruri county ya Kisii na tauria marikitwa mohoro gwitwo kana utari rathererio turataririo ni marikitwa mohoro gwitwo wa Nyambura. Mwiri wa afitha wa tene wa ruhonge rwa kigina Tom Osinde wonekanite ruini rwa Kuja mwena wa Kamagambo Rongo kaunti-ini ya Migori thikũ inya thutha wa riboti cia kũra gwake kwandĩkithio na borithi maroiga atĩ nĩ marĩkĩtie kumbũka na ũhoro wa bata ũrĩa wonanĩtie atĩ Osinde nĩ kũragwo oragirwo na mena ũira ũgũteithĩrĩria kũnyitũkia arĩa matabanirie ngero ĩno. Because the family members, close family members were not around during the period and have not discussed with them about the same. Borithi metĩkĩtie atĩ njũragano ĩno yatabanirio nĩ aruti wĩra a kerĩ Julius Mogoi na Mugogathi arĩa marĩkĩtie gũikio ngono. Mwĩrĩ wa Osinde wĩna nguraro cia gũthecangwo na kahiũ na kũgũthwo na kĩndũ gĩtuhu na borithi marecirĩria atĩ aya gũkorwo oragĩirwo nyũmba gwake mwena wa Ngatarũ kaunti-inĩ ya Naikuru, mwĩrĩ ũgĩikio ngari-inĩ na thutha-inĩ ũgĩteo rũĩ-inĩ rwa Gucha mwena wa Kisii. Mwĩrĩ ũracokire gũtwarwo nĩ maĩ kilomita 15 nginya harĩa wonekanĩte. Mũthenya ũrĩa Osinde oragirwo, borithi maroiga atĩ gwake kwarĩ na andũ angĩ arĩa marethanwo nao. Mwĩrĩ wa Osinde nĩ ũrĩkĩtie gũthamĩrio mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ mũnene wa Kisii. Maabitha borithi nao mambĩkĩte kambe nyũmba-inĩ gwake mwena wa Ngata gwetha ũira ũrĩa ũngĩteithĩrĩria kũnyitũkia ekinaĩ na marenda metĩkĩrio gũikara na ekwĩrwo kwa ihinda rĩa thikũ 21 nĩguo mamateithĩrĩrie ũthuthuria-inĩ. 2 switches are interfered with upstairs, but we are still investigating, so I cannot tell whether it was before or during the period. Borithi no marĩkĩtie kuoya thimũ ithano cia aruti a wĩra a Osinde na cirathuthurio kuona kana he ũhoro cingĩruta wa gũteithĩrĩria na ũthuthuria ũyũ. Tom Osinde nĩ mũrũ wa nyina na ũrĩa warĩ mũnene wa aruti a wĩra ofici-inĩ ya mũnini wa president hĩndĩ ĩyo ĩrĩ rungu rwa William Ruto, mũtigairĩ Barothi Ken Osinde, na arakoretwo athiĩ ritaya thutha wa gũtungatĩra thirikari arĩ rũhonge-inĩ rwa kĩgĩna. Ararĩ mũndũ ũtĩĩkĩte nĩ ũgĩ wake wa mathabu na arakoretwo atonyerera wĩra wa kũramata biacara na mĩciĩ yake mwena wa Naikuru na Nyamira. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Nwega muno Waweru wa Nyambura. Arimi a Mĩraa kaunti-inĩ ya Meru nĩ marakaĩra thirikari mateithie kũhũrana na igunyũ iria irathukia mĩmera yao. Igunyũ ici iria iraria mĩri ya Mĩraa na gũtũma mĩtĩ ya Mĩraa yũme kahora kahora nĩ irahe arimi aya wagagu makĩenda thirikari mateithie kũng'ethanĩra nacio kuona gũcihũra ndawa nĩguo gũthũkia thoko ya magetha mao. Makaya ma mokĩte orĩrĩ ũkinyanĩria wa igoti rĩrĩa wendia wa Mĩraa ũratanywo kwambĩrĩria tarĩki 1 mweri-inĩ wa Mũgwanja. Wangũi wa Mwangi nĩwe ũratũmenyithia ici makĩria. Ũgĩcera mĩgũnda-inĩ ya Mĩraa kaunti-inĩ ya Meru, mbica teno ya mĩmera ya Mĩraa ĩroma ti ũndũ mũgeni. Thĩna ũrĩa arĩmi matwĩrĩte umanĩte na igunyũ ici iria iraria mĩmera ĩno kuma mĩri-inĩ. Hiyo wadudu wakianzia kukula, unaona Mĩraa inaanza kukauka. Ukichimba chini unakuta ile nini ya ndani ndio imekula igwe inasunguka. Mizizi ile ya chini inasunguka yote. Sasa kinaanza kukauka kabisa. Ukigaga unaanza kuangalia ingine, ukigaga unaangalia ingine. Nĩ marigithĩtio nĩ ũrĩa mangĩka kũhũrana na igunyũ ici kuona kũhũra mĩmera ĩno dawa nĩ ũndũ ũgũthũkia thoko ya magetha mao. Na hii Mĩraa unajua haitaki ndawa sana, ukinyunyusia ndawa sana watu hawataki kula Mĩraa iko na ndawa. Kwa hivyo tunaomba serikali bindi ifanye haraka sana, maana hii mndundu inaitwa kĩng'inyo ni mbaya sana, inatuumisha. Marauga ikinya rĩa na ihenya rĩaga gũtacũkio kũrĩ na ũhotekeku magetha ma mĩmera gũthiĩ manyihĩte, makĩenda thirikari ĩteithie gũthugunda njĩra cia kũhukia igunyũ ici. Watafutie ndawa ile haitamuumiza mtu ama yule mtu anakula. Na kuona thirikari ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya gũkinyanĩria igoti rĩerũ thũgũrĩ-inĩ ya Mĩraa, arĩmi aya maugĩte matirĩ na thĩna na ũhoro ũyũ, bata nĩ mbeca ici ihũthũke harĩ kũrũmbũiya ũrĩmi wao. Ikikuja fanya hiyo pesa yote, tunataka
ikuje isikuliwa na watu, ikuje huku itusaidie kwa mimea ya miraa. Gicunjĩ kinene kia miraa ĩrĩa ĩrĩmagwo gũkũ bũrũri-inĩ kĩendagio nja ya bũrũri, thoko ĩrĩa nene arĩ bũrũri-inĩ tũrigainie wa Somalia. Ngĩribotera Inooro TV rĩtondekwa nĩ Wangũi wa Mwangi. Nega mũno Wangũi wa Mwangi nĩ kumĩrĩte gĩcanjama hĩndĩ ya gĩikaro gĩa kwarĩrĩria ndereti ya ũgayania wa mũgũnda wa ũrĩa kambuni ya Monte ĩrutĩte ũgayanio gatagatĩ ka kaunti cia Murang'a na Kiambu. Gĩcanjama kĩratũthũrirwo nĩ amemba a gĩkundi gĩa Kandara Association maitho-inĩ ma amemba kamĩtĩ ya mĩgũnda ya mbunge arĩa marekinyĩtie kuoya mawoni ma mũingĩ makoniĩ ũgai wa makiri ma mũgũnda ũcio maĩka wa mũgũnda ũcio wa Monte. Wanjikũ wa Kĩmani nĩ mwandĩki wa mohoro na nĩ aratarĩria. Nĩ gĩcanjama kĩyumĩrĩtie mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ya mĩgũnda itũũra-inĩ rĩa Makenji Kandara kaunti-inĩ ya Murang'a igũrũ rĩgiĩ mũgũnda wa Monte. Ambunge aya mekinyĩtie gũthikĩrĩria mawoni ma amemba gĩkundi gĩa Kandara Association kĩrĩa gĩtũũraga gĩtagia gĩcunjĩ kĩa mũgũnda wa kambuni ĩno gĩkiuga maithe mao nĩ kũhamũrithio mahamũrithirio kuma kuo. Gĩkundi gĩkĩ gĩatetagĩrwo nĩ mũtigaire PMG Njũgũna wa Ruthu na gĩkoretwo na ndũgamano cia ũtongoria gatagatĩ ka mũriũ wa PMG Gĩbirũ Kamau na ũrĩa warĩ mũnini wa PMG Joyfrey Kairũ. Kĩmwe gĩkiugĩrĩria gĩkiuga kĩrĩ thutha wa mũriũ wa PMG mbere ya atongoria aya arĩa mekũmathaithaga mahorere. Ũguo ndamũthaitha na gĩtĩo kĩnene mũno komiti ĩno ya kuma mbunge matigire maũndũ mao manene mũno nĩguo nĩgetha moke manyitane na ithuĩ matũteithĩrĩrie nĩgetha njiaro cigateithe ĩmwe na gĩtĩo mũtikanarũe nyama-inĩ na twĩ nyama-inĩ rĩu gĩtiguo nĩgetha rĩrĩ o mũndũ na kwĩragwo atĩrĩrĩ mambura nĩkĩ gĩtiguo koguo ndĩmũrĩra gĩtĩo kamĩtĩ ĩno ya mbunge yũkĩte gũkũ reke tũmĩthikĩrĩrie tondu mũmbunge wanyu eho wa Kandara etagwo Shege, mũmbunge wa Kandara ndĩho, ona mũteng'erio na mũteng'erania rĩ gũtirĩ ũtahũmaga na rĩu mũrateng'erania nĩ inyuĩ mwĩna indo harĩa mũrateng'eranĩria kĩ ndigatwĩ hamwe tũtirĩ na bata wa gũteng'erania ũragĩteng'era gũtirĩ kĩndũ kĩnyitĩte na guoko. Mwaka mũthiru komishoni ya mĩgũnda NLC yathanire aikari aya manengerwo gĩcunjĩ kĩa 70% kĩa mũgũnda wa kambuni ĩno. Nacio kaunti cia Kiambu na Murang'a inengerwo gĩcunjĩ kĩa 30%. Gĩkundi gĩkĩ gĩgĩitũrũra mathirĩ mao kũrĩ kamĩtĩ ĩno. 70% ya Kandarari iha mũcemanio gũthio wathire twarĩkuo tũtũgora morire rĩu twĩha tũkĩũria atĩrĩrĩ na tina ũru tondu twahetwo magiri mũgwanjarĩ na magana mana mahota 7 ũcio ngĩrĩ wĩkũ tũnengerwo tondu twĩna maithori maingĩ mũno kuma hĩndĩ ĩrĩa twathikire gwĩtia Monte mũgũnda ũcio na nginya rĩu twaga gũtirihĩrwo horo. Mũgũnda wa Monte wothe nĩ wa eka 22,000 na ũrũgamĩrĩri waguo wathirwo wehere mĩaka ĩna mĩhĩtũku na gũtuĩka nĩ hĩndĩ ihinda rĩao rĩa gũkombora rĩrainĩkĩrĩire. Rĩu ithuĩ twĩ haha nĩgetha tũiguithanie na inyuĩ twandĩke mĩnĩti ta mbunge tũthi twendekithie ũrĩa mũtwĩrĩte mũgũnda ũgaywo squatters maneo mũgũnda wao 70% na 30% eneo kaunti. Ng'ombe ya mũrĩmi ĩtigakamagĩrwo kĩthaka koguo andũ a Kandara macokerie mũgũnda wao. Kamĩtĩ ĩno ĩcokete kariũnga kũmwe kwa mũgũnda ũyũ makĩonio kũrĩa kambuni ĩyo ya Monte tarĩ iratiganĩria. Ona kũrĩ ũguo gĩkundi gĩkĩ kĩrĩa nĩ kĩa andũ 5,000 kĩracukĩra nĩ kĩrakungio nĩ thirikari cia kaunti kuona nĩcio cia mbere kwamba kwĩgwatĩra kũrĩa gũtiganĩirio mũgarũ na watho wa NLC aikari mambe manengerwo mbere ya kaunti igunĩkĩte. Gavana wa Murang'a Irũngũ Kang'ata akiuga thirikari ya Murang'a ĩrongoreirie gwaka thibitarĩ gĩcunjĩ-inĩ kĩrĩa gĩtiganĩirio. Ũndũ ũrĩa tũtegwĩtĩkĩra nĩ squatter maingĩre kaunti matekũmenya kana kaunti maingĩre
squatter matekomenya, kwa sababu amekuwa governor, amepata shamba imepatikana na sasa anaanza kuipangia. Ni vizuri akuja hapa Makeji, akute watu wa Kandara, akute watu wa Gatanga, amamwambie vizuri sana pale shamba ilitoka. Wagwetererwo ni kana kamiti ino ni gutigirira gikundi giki nikiona eka icio 7,000 wona giacokia riboti yayo bunge-ini. Ngiribotera Inooro TV, jetao Wanjikũ wa Kimani. Nega muno Wanjikũ wa Kimani ndo wa riboti iyo yaku, na tuguthio na mbere na icio ciĩgiĩ horo wa mĩgũnda twarikia guikiria tondu tukwirwo uria kurari na kagomano kĩgiĩ anyiti itemi na wabici ya mĩgũnda kuria mwena wa Rari makĩrĩria kũnina ngucanio cia mĩgũnda. Icio tukumenyithia Charles gĩkuga twacokerere kĩtombe tuikirie. Eneo yati no ucenjie wendi waku wothaka utuike biashara no riri ukwambiriria ku natia Gũkũ Kare Beauty College twĩtĩagĩra ũbundithania wa kĩrathi kĩa igũrũ. Arutwo aitũ merutaga kothi ya ũthaka na ũbacĩrĩri mũnene, makauma me ngũthi cia igweta kũndũ guothe. Nĩtũĩ kothi ĩrĩ moko nĩ ũtonga, na nĩkĩo arutani aitũ matigagĩrĩra mũrutwo nĩ aharĩrĩka wega nĩguo agĩe ũjuzi wa mwanya. Kothi citũ nĩ hamwe na kũhaka makeup, hair styling, braiding na nail technology. Intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Tũarĩrie kũgerera 0711-364-094 kana ũtũcerere Uni Africa House, 2nd floor, Koinange Street, Nairobi. Karibu Juma mwanangu. Asante sana baba. Karibu. Nashukuru. Karibu mami. Tumekuja utushauri kuhusu ununuzi wa shamba ili maisha yetu ya baadaye iwe mazuri kama yenu. Tutawapeleka kwa kampuni ambayo itawapatia title deed kwa haraka sana. Kujeni ni wapeleke Top Care. Hapa ndio Top Care. Karibuni sana. Hapa Top Care. Tuna mugunda juja wa 595,000 na Jos kana 495,000. Tusherera Roiro Town, Greek Towers kana utohorera thimu o riu 0708 000 Top Care ni muci waku mwehokeku wa uigithia. Timathaka wega no ngwicirie hena undu urathii na mbere, hena undu marahitha, hatire na thina. Rĩtwa rĩakwa nĩ Prithvi Malhotra na niĩ menyaga maũndũ mothe. I tear and take off the used Multix pants and pull the new one up in a moment. Wrap up the used diaper and throw it away. Come on, mothers, try Multix baby pants and be part of our happiness movement. Gatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Wabici ya mĩgũnda ya Kiambu nĩ nyitanĩire na rũhonge rwa wathani wa matũra na gũtabania cikaro cia mũingĩ makĩrongoreria gũtuithania ngucanio cia mĩgũnda. Wabici-inĩ cia obithaa a wathani wa matũra cia Rari nĩkuo mũingĩ ũragomanire na kũhe mweke wa kwĩyaria na kũgweta mĩhĩnga ĩrĩa ĩkoretwo ĩmagũmĩire ĩkonie mĩgũnda. Charles Gĩkuga wa Kariũki nĩ mwandĩki wa mohoro kuma mwena ũcio wa Kiambu na arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Muingi wa gicigo kia Rari wiyumĩrĩtie wabici-inĩ cia munini wa komeshina wa Rari Kimende gĩikaro-inĩ kĩrĩa gĩtabanĩtio nĩ obithaa a wabici ya mĩgũnda nĩguo mathimũrĩrwo thimo cia mĩgũnda ya gĩcigo gĩkĩ. Ene mĩgũnda matũra-inĩ mamwe maugĩte matũire moragia ciũria na gweterera maheo taito cia mĩgũnda yao, no rĩu nĩ mahetwo anja na itũmi iria igiragia maheo taito icio, ũndũ ũrĩa mũingĩ gũkũ ũyũkĩtie kuona nĩ megũteithĩka. Niĩ no ndĩmũthaithe mũgerie mũcofu tondũ this is a matter of life and death. Hatirĩ mũndũ ũgaka. Okorwo mũtiũĩ mũndũ ũrĩa ũiyĩte gĩthaka haha no hihi agĩkuire athikwo ho, but we will not allow anybody to build kanoke oe gĩthaka gĩkĩ tondũ this is public land
na tutiona recreation makoretwo makihoya kureherwo wabici ya migunda guku no kumana na unyihu wa aruti wira wabici-ini cia migunda Kiambu riu magakorwo magitabanĩrio cikaro ta ici niguo meiturure na macokerio ciuria iria itumaga macira ma migunda mekururie. Tuthiaga haria ugakora haria andu maikaraga haha nja atumia maikaraga hau nja na wali makoragwo marakwamũkĩra ũgĩkinya hau ũkamũkĩra nĩkĩ ũrenda oiga nĩ cati ũkerwo nĩ 500 kana nĩ 1000 na nĩ ũkũruta 1000 ĩngĩ ya mũndũ ũrĩa ũgũthiĩ kũruta cati ĩrĩkũ ndĩrenda mũtethereria haha ũmũthĩ ũrĩa cati agĩrĩirwo nĩ kũheanwo kana nĩ tũhũ kana nĩ kwendia na akorwo nĩ kwendia nĩ mbeca cigana hihi rĩ mũgũtwĩka atĩa ithuĩ tũrĩa ikaria akĩrĩa agũkũ Kĩmende ithuĩ mwoka na nĩ twamũhe gĩtĩo mũno na mũtũteithĩrĩrie tondũ mũtũrogete nĩgũthiĩ Kiambu o hĩndĩ tigiti o hĩndĩ ndagĩka o hĩndĩ maũndũ maingĩ. Kũringana na MCA wa Kĩnjabi Nyũtũ wa Mwere, thirikari ya kaunti ĩrĩ mũtaratara-inĩ wa gũtuithania ngarari iria ikoretwo kuo ciĩgiĩ ũgai wa mĩgũnda nĩguo arĩa mabatiĩ kũheo taitũ ciao maheanĩrio rĩrĩa wabici ya mĩgũnda ĩgũkorwo ĩkĩheana taitũ ici kũrĩ ene mĩgũnda rari. Mũthenya wa ũmũthĩ no nginya tũrehe kĩhonia na nĩkĩo tũmetĩte andũ aya a mĩgũnda na matuĩke ma gũcuruhisha maũndũ marĩa mothe me gũkũ kuma ground. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩmende rari kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Niwega muno Charles Gĩkunga wa Kariũki nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku na nĩyo yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara. Mohoro mangĩ ta macio ũkũmamũkĩra wona cihanda thaa 3 cia rũcinĩ. Ngiga wa Kenya tĩra njĩra mwĩ handũ hetagwo Kaimosi Hotel Nyamakima mwĩna mũndũ gĩtwa Peter Gathago na andũ angĩ hau wothe mũrĩ nacio mũrĩ ũrĩa Inooro nao mũndũ gĩtwa Ngiga wa Kenya ite wasalimie sana no mere tũkenaga mũno nĩ ũndũ wa gũtwĩkĩrĩra Inooro. Ona handũ hangĩ ndĩrwo hekĩrĩtwo Inooro kanyoni gakwa kahĩtũkĩra hau kanjĩra handũ hetagwo Dazzling Car Wash haria Kiambu haria gũtanakinya Ndumberi atĩ mekĩrĩte Inooro na marerorera marĩ hau na geithĩka mũno mũndũ ũgwĩtwo Gratom nĩ ndakuona chairman hĩndĩ ĩyo wanjĩra nawe nĩ wahĩtũkĩra hau hegwĩtwo Dazzling na wakora mekĩrĩte Inooro rũcinĩ. Mwarimu wa Eston ũranjĩra geithia ũgeithirio nyina wa Dylan na Valerie etagwo Kate Eston na ũraiga tũmũramure ngathĩti hamwe. Geithĩka Njoroge na ũgeithirie Kamau HSC na nĩ mwatũtereba wega wiki ĩno thanking God. It is Friday on mũndũ gũtwo Zack Maina ekũrĩa kũndũ gwĩtagwo Naivasha. Mũndũ ũgũtwo matirikaro gwaka gwathe ndakuona na ndona ũrĩa ũrauga mũndũ ũgũtwo Jerry Eunice kana mama Tafi geithĩka ndiramenya ciana ciĩ half term koguo nditha ici mwĩna ciana geithia Tafi na geithia cũcũ wao Sobayen. Haya mũndũ ũgũtwo Hosana wa Kutus geithĩka ũranjĩra gũkũ mũcakuthĩtwo hamwe mũno ũcio nĩ mũndũ ũgũtwo Hosana wa Kutus. Mũndũ ũngĩ ngũhutia yake nĩ harĩa Facebook nĩgetha nyone mũndũ ũgũtwo Elijah Kimani wa Kandara geithĩka mũno wĩkũrĩa Kandara Murang'a mwĩna cũcũ wa Twana. Paul wa Nakuru geithĩka mũno mũndũ ũgũtwo Elijah Kimani wa Kandara nawe ndakonda kũhutia mũndũ ũgũtwo Elijah Henry Nyakenda wa Njũgũna wĩkũrĩa Gĩthima Muonyo geithania kũu guothe ũtegũcagũra ũkana wona na wanyonera nyina wa Gĩcina family yake wasalimie sana. Simba mwasi wa cũcũ geithĩka mũno ũraiga ũgeithĩrio your wife na mtoto wako wakiwa Githurai 45 Mungu awalinde this weekend na mũgĩe na weekend njega mwĩna governor na governor nĩ akĩigua. Harrison Kariũki geithĩka ũraiga glory to God na Montana Julius Wang'ang'a ũranjĩra good morning brother Njoroge wa Gĩthĩnji gũkũ Gatundu South tuko pamoja. Dakika ici igĩrĩ ndatiga reke nengere Kamau nake arahure andũ maigana twanathiĩ ngathĩti-inĩ. Dakika ici igĩrĩ nĩ cikũigana gwĩka kaũndũ nĩngwenda kũgeithia mũndũ wĩtagwo Eli. Eli akoragwo on air always atwĩroragira agĩthiĩ wĩra na athikagĩrĩria na earphones ciake na nĩ agĩtũgeithia na njĩra ya gũtũma message. Eli onawe geithĩka na ũtindie wega Elaine. Ndũmĩrĩri ĩyo ĩngĩ ngwenda kũheana nĩ kũrĩ mwandĩki wa mohoro wa Inooro FM ũgwĩtwo Peter Mwangi. Peter Mwangi pole sana mũthĩ nĩguo marahurukia maitũ wao kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo mũthĩ nĩguo arahurukio kũndũ gũgwĩtwo Laikipia. Ndĩkĩmahe pole sana na nĩ ndona mũndũ ũgwĩtwo Benjamin Wangari
mundu gwitwa Muturi wa Muiro na Ng'ang'a wa Njoroge ni mekorwo makirugamirira session itu ya Inooro FM mathiko-ini macio ma mwandĩki wa mohoro kuria Laikipia ogwitwo Peter Mwangi o ringi Peter Mwangi gagikwira pole ndumiriri iyo ingi ya macakaya ni kwenda gucenjia hanini mwandĩki wa mohoro wa Laikipia ni wetwo Peter Mwangi no kuri ni mamu wao ru mathiko ri megukorwo kuria kundu gitagwo Manunga Catholic Church Miharati Kibibiri kono gogona ria mathiko thereafter the burial will be at her home Kanywa Village Miharati kogo kuria kanitha-ini na mithe kukoreka ambiriria thaa 4 mundu gwitwo Peter Mwangi ni mwandĩki wa mohoro wa Royal Media Services tondu Royal Media ni kuma Citizen Inooro FM Inooro TV ciothe ni mwandĩki tunene tigitwo ni mamu wao na pole sana mundu gwitwo Mwangi tumekuwa pamoja tukoretwo tukinyitanira nake na rukorea moitoguo agweta meguthie kuteithia kumumiriria makimagaria mamu wao na njokere ringi ati mitha ya mathiko ikorwo kanitha-ini wa Manunga Catholic Church haria Miharati Kibibiri na thutha ucio mathiko megukorwo kwa mucii kurutwo Kanywa Village Miharati na mundu kwenda guthii kunjaria romithe ya mathiko kanitha cio wa Manunga ikwambiria thaa 4 cia rucine. Pole sana. Pole cia muico gitiriha ni maituri okahurukio rucio kuria gathiro-ini githunguri Kiambu ogwitwo Gladys Jerry wa Muirore maito wa Josephine na George Wainaina uria wa kuria Seattle Washington America mathiko ni marucio kuria gathiro-ini githunguri Kiambu ndemahe pole sana na ndikire no ndungiuga tiga ukiuga ati Ngai kaga kwenda gwake tukiuge Ngai hari acio makwiriirwo ana acio twagweta na aria angiothe makwiriirwo maragirika hindi no matigitwo ni andu ao tukera Ngai amahutie naguo koka kuri tha na mahe hinya hindi no maragika ndio tupatikirie Kamau hatiri ndu gitukuongerera nigetha cokereria nake na magatheti. Asante sana. Good morning. Wakati mwingine ngori inaweza kupata tu. Wakati mwingine ni mtu hukuletea ngori. Na kuna wakati wewe mwenyewe hujiletea ngori. Ngori kukupata ni kitu ya kawaida. Ikija utajitoa vipi? Hapa Zenka hatukujudge na haijalishi ni ngori gani imekupata. Tunakujenga ujisort. Ingia Google Play Store, download Zenka na uregister to sort ngori zako. Muremi gacirithia urimi o hamwe na biashara yaku na Juhudi Kilimo. Juhudi Kilimo makoretwo muharine wa mbere guteithĩrĩria arĩmi na ahũri biashara kumahe ngombo cia interest ya thĩ biũ ta animal farming loans, crop farming loans, farm equipment loans, superfast loans kũrĩ ahũri biashara, check off loans kũrĩ civil servants, logbook loans na ingĩ nyingĩ. Rĩu nĩ tũrĩ na honge Nairobi CBD nĩguo gũkũrehera ũtungata hakuhĩ nawe. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria hũra thimũ 0709692000. Juhudi Kilimo, investing in farmers, transforming life. Heritage Mabati tukwendagiria mabati ma kugita nyumba yaku magikiro kia iguru na mathogoro roboetie muhuko waku. Oya kanya gaka twina special offers hari gauge 30 box profile na shilingi 388, Roman tile profile na shilingi 621, stone coated tiles na shilingi 725 na thogora wa discount hari light gauge steel. Twina stock o ukigura no kuwe muthenya ro ucio na delivery etari marihi guothe bururi-ini kwa ihinda ria mathaa 72 Uhoroke mwega ni ati no urihe kahora kahora. Tuhurire thimu 0746667456 kana utucerere wabici-ini umuthi ukenere discounts utangitigithia. Good. Haya, twajie na gatheti ya Daily Nation. Ndina gatheti inya ndukarigwo ni ciake. Aya. Ino ni iriku? Ino ni ya Jumaine. Ino ni The Standard ya Tuesday. To ni ngumihuthira page 13 yayo. Ino horo ria wa Kirinyaga industrial parks tondu twina waziri wa wonjoria Albert Jeru na ni mukinyu. Koguo ina ndeto icio wikara hau ni nguhuthira waziri aingira. Ina ciuria ngwenda kumuria ici ngene cia umuthi Friday mweri 30 mweri wa June mwaka wa thirikari ni wathira
rikwanjia rucio twi mwaka mweru wa thirikari iria ikuo ino ndi athire kunywa cai handu mukawa ni ndiroya ngathiti ya gari guthoma ndi ikerarema ino ndo re mundu ya ngathiti gari guthoma iko kamau ndi cama no ri twa memuramura kana twa mehuta hutio go tumemuramura gari ina cama reka tuhutie Daily Nation tumuramure ngathiti ya Daily Nation na ni horo wa githomo giki kia senior secondary gitagwo SSS Senior Secondary School na ni kwina JSS ni junior auma junior gathie senior na mwaka uyu wa 2023 niguo wa muico wa kigeranio gia KCPE mutiga kigua ringi kiuria kiria kirorio ni arutani ton marari kuria Mombasa ri anene ya macukuru ri ni uria mehariirie ni tuthi page 4 ni uria cukuru ciehariirie cia senior kwamukira arutwo aria mekuma grade 7 tondu aya me grade 7 umuthe njoroge ri wona mathi junior secondary ri mwaka wa 2026 ri niguo magathie senior secondary mwaka that is 2.5 years arutwo a mbere a githomo gia CBC magathie senior secondary 2026 haya ruto do next year gutigukorwo na KCPE ri high school gugathie atia nikio me ukoro mai riu kiuria kiu ni kiroririo muno kuria Mombasa hindi ya mucemanio wa arutani ni uramona hau magithikiriria na kuratwikire atiriri na kaundu gaka ni ndona tagekega takamau eta mundu githomo giki gia senior high ri murutwo aria meguthoma kuma CBC to nio mekorwa mbere ri meguthie guthoma kuringana na career of their choice kiria urenda gugatuika na turero haha ati hari na njira ithatu 3 pathways own potential uria wewe winaguo kiria uciaritwo nakio interest kiria wendete na personality na uhana atia njira icio ithatu ri ni arts and sport haya uhoro wa mathako na maundu ma usanii one social sciences and science uhoro wa riyo ni wa migotogo ni mekumemenya and science technology engineering and mathematics yo itago STEM ni uhoro wa science technology na mathabu tuoka kuria gacira karia ka arts and sports ri taru hau niho ithio tungeikio ri ha hari na kindu riu sports yo yenyewe ri physical education sports and recreation yo ni PE na mathako mangi ma guteithiriria hena performing arts icio cikire cia usanii icio riu ni usanii icio ni usanii ru atimo wa estari ya performing arts na hari na visual arts tisi cia kuya ma video nake na kuona na ku act ma video no na githomo kiuria gia bango wega riu mwana ni arore nyendete ki o mundu wakwa ratwarana na ki na niki jigwa niki nyona gataingi kinyaniria tuke social sciences gacira ga social sciences kena languages and literature ni horo wa thiomi riu haho na ithuĩ turahutio tondu hena riri ungirora English it only social sciences by the way literature in English literature dikire maundu ma marefeta na kina yani maundu ma mathomo ma folk ni ndamiona ndikugeria fasihi ndarigore ngimetaria na gikuyu communication skills ni horo wa kwaraniria na andu no kinyaniria good indigenous languages thiomi cia kimerera riu ruga cicito gikuyu kigiriama kimathai uguo lugha ya Kiswahili ni rũthiomi rwa Gĩthweri fasihi ya Kiswahili ni horo wa wandiki ni wandiki ni fasihi no mite tondu ni literature ni wandiki Arabic haya Kiarabu ni guthoma no ucagure tondu nao ni mokite muno reke tugithome tuthome Kiarabu taru Qatar Dubai Saudi Arabia gutie na andu ingi aitu muno marauta maira ku ona ni makiaragia kuu haya reke tumenye Kiarabu Kifaranja Kijerumani na Mandarin kino kyo Gĩcaina yona he utiganu wa Mandarin na Gĩcaina twigwa social sciences tarora icio ingi tugucoka tuthome uhoro wa indamu cietagwo humanities humanities no tugucoka tuthome dini no uthome CRE yani Christian ni Mukristo no uthome Gĩithĩramu no uthome Kĩhĩndĩ no uthome community service learning wa muingi business studies no uthome biashara no uthome history na citizenship haya no uthome uhoro wa
Uraiya. Riu hau ni hodi. Uraiya. Ni history and citizenship. No thomeke geography. Geography. Ni ngenda history na geography. Ona yo ya uraiya no nyende kumimenya. Good. Haya, gacira kau kangĩ kaumaga gatatu ri ni gaka karetwo STEM. STEM kana science na technology na mathabu. Riu hau hena nginya uhoro wa ICT, uhoro wa computer, uhoro wigie technology, uhoro nginya urigitani, nginya uhoro wa twarithia wa ndege, maundu macio mothe megukorwo me rungu rwa STEM. Kiuria kiria kirorio ni cukuru ici cia senior ni cihariirie guthomithia mathomo macio miaka ire na nuthu ni kuigana na tareke ndiuria atiriri gwibanga koguo ri aikono niyo KCP ya mwisho ri meaning ando magakorwo form 1 2024 itiguo form 2 2025 form 3 2026 na ya trona na ya me 7 ire ikime grade 7 magakorwo grade gakorwo grade K form 1 grade ta grade K todo marathoma standard 7 standard 8 na standard 9 agone kuri tele nicio tungita grade 7 8 and 9 yes kogo magakora aya me form 3 haya tuthire kidogo ni maikarania kidogo ale me form 3 makirikiria makigira junior senior secondary kiuria kiria kirito kirorio ni uria cukuru cici hariirie kwamukira arutwo kumathomithia mathomo macio na njira icio ithatu. Page 5 ni arutwo aria mese mathomagira cukuru cia boarding ni marari na kigomano na ni marugire mathina maria makoragwo boarding ni maretire arutwo amwe kwao boarding ti mwago ukoragwo kuo tariu kindu kimwe kimarituheire ni uhoro wigie muiyuro wa ciana kwena ni kirimanite yani ne kwena riri kwena overcrowding. Hena cukuru imwe kuria Mombasa etagwo Mama Ngina Girls High School ikoragwo mugunda-ini wa nuthu eka half hectare sorry hectare nene eka imwe half hectare igitororo wega ri ta eka imwe cukuru iyo ena ciana 1,045 na ni wairetu ruginya marauga atirire iretu aya turoranagia guku wi tondu niki homa muhare iri me antumete mirimo ya ngothi ona gute padi na imagine na kuharwo mirimo ya ona no imagine iretu ngirimo magete padi ciguteyoko na ni kamugunda kani kamunyururua kaike imwe niko kena ciana 1,000 iyo ni nini odo cio ge mwe nini hari andu 1,000 thina ucio ge we cukuru ni ciana iroiga ni uhoro wigi drug abuse ni kuranyua matawa ma kurefia muno mwana agakorwo uma kuona ndawa cia kurefia cukuru ici cia muingi cie mitugo eyo discipline cases ciana kwaga mitugo cukuru-ini cia turari uhoro wa cukuru cia muingi ti cia andu kiumbe niguo mutugo ucio ungi muruo kwa cukuru ni ciana kuiyana ani kuiyako burana high school no ndre ari fanireke no ega tukare minisaga siguture minis wayagwo shati etheru ugicokererio agaikira yakoragwo ikireta maita manake na kamuhura koguo kuiyo no kuraiya ona ritha icie cukuru wetagwo Moi Girls High School siwa ne yahurire ciana irogaga siwa igithikira thi giko kiria kie macukuru ni ciana iroigire irorwo tondu kwina giko kingi muno nikio kaingi ona ciana igithi thibitari ni kurwarania taru cukuru wetagwo Kwale High School murutwo retwa Muhammad Mugandi arauga kurumira mwaki cukuru teyo utire riuriro ciana ikirimanite kirathi uguo koguo ni maranegena ni marakaya mareta ciana na ndona murata guo Dagitari Joki Fernandez ndiramuona ona nda gucia no we haria gucia ni expert wa riro nago ni gynecologist ire ni expert wa maundu megie health and safety matters of students in schools. Aroiga ati Dagitari Joki Fernandez araiga sanitation and mental wellness are key in prevention of illness and this is an area that we need to focus on in our learning institutions. Taurira maitu tondu ndathire cukuru Dagitari Joki Fernandez na nioka guku ni ati ni akutitwo hagathiti ni akiuga ati uhoro wa gukorwo ati uhoro wa utheru na uhoro wa ciana gukorwo na meciria wagiriru wa meciria ni indo ciagire gukorwo ikirorwo muno tukiciria uhoro wa ciana iria turathi kuiga thukuru cia boarding. Tuthie page 3 unjiria gutongoria muthi ndwara haya page 3 ni nyona ukinywa soda rimwe ni nyua soda unyua inya ngikaro kimwe no gakamwe na kanyua na mai na joke nyua mai maingi muno ni na gasoda nyua kamwe ina month ndaugo gotonda na kuona Kiambu road handu twetereire kanyama kahie ukiuga we ukunywa soda
nyamenge kahia ndoni ya waringa soda ithatu na ni akira ndanyure ndikuga niki riu ri nona soda no munyuaga akagutire kwega gwitwa gikorogwo ni ndona ni wona thwitish muguragira ciana gum chewing gum neno ge yako mumunya candy mwana kura baba ujanetea sweet nyamu icio ciothe cina cancer sina kanyamu kaletwo aspartame ri ni karoneka kana gathuthurio kuria bururi na nigekurekererio na nigego na wiki igire iguka kana kahinda geguka nigegutuo ni carcinogenic kana nikena element ira cause cancer uthuthuria baraginyore kinyuro kuria bururi-ini wa Australia wega nona yani undu reko ni mundu utaina fitina na ni arakorio he kanyamu gekiragwo indo-ini ici cie chama indo ici cia murio ndika murio na chama ni undu umwe kuroneka ni tukurwara cancer number 2 kunora muno ni kuyuria mwire cukari gicukari kiu gatuma mundu ongerere uritu ugakora njoroge ndungigania murango uria wa studio unenehe waga kuigania nginya screen ya TV ru kuria no irwo na waidango no irwo Ritorero atiriri no kwaria ritorero atiriri ni gutarwo turatarwo twiki uguo twenda kwithema mirimu ino turi indo natural iriko na cukari ta matunda he matunda me cukari tauna na itunda retagwo inanathi na risa mai kwanja uroria rira rikinyaniirie wega one ucoke uria kwina kariua nona riria gakanite kakaka ni uhoro munene uria haria Kiambu road wachuhirio twiri hau kana witware na ukuguo gatundu south utwiro uria mugunda ni uhoro munene riria kwina riua urume riuka wega muno na ndamakire riu ria na guku gatundu ri nginya riria green rita riria cenjia kala riria na cama inanathi ni riaga muno kuria ugigwa tondu rurimi rwitu ngane rwendete kindu kina cama muriage indo matunda maria mena cukari mutige kuria cukari wa kuongererwo indo-ini uyu witagwo processed sugar koguo tuli inanathi na tuli kigwa kigwa ugathii ugatema kigwa gecuhia wega kana ona wage gwecuhia ona rwatirio kiruta joint we ni mwanaume karia nona marigo marigo ni mari cukari he kara kanini fiu getagwo twagetaga karigo kara kanini fiu thi twagetaga kangae haya ni kuri irigo ria nyoro ni kuri irigo ria muraru ona mutore me cukari mau eni irigo ria cama mwitheme ithwiti mwitheme icoda ni muraona ni cikiritwo ha bucket-ini na mwitheme ino ya gutanuka gum tondu gwatuika ina kanyamu karetwo aspartame na kahinda gatari kuraya ni gukorwo kianirirwo tondu kuratuika ruhonge rwa ugima wa mwiri thiothe ni rukurekereria ndumiriri yaku gati kanyamu kau getagwo aspartame na kuria kambuni cithondekaga soda na ithondekaga indo ici cikoretwo ikiuga ati gakoretwo ge safe ciorio ni ciuragi ikoria atiriri kanyamu ka aspartame ri kahana atia ungituirio ona thaa ici ungithie aspartame mundu kwenda kumenya spellagwo atia ni ASPARTAME aspartame kararehe cancer ya nyondo na horo cio wa mirimo ya cancer ya kumana na mundu gutunguha ikuneneha muno na turerwo atiriri ruona muno tini nawe Njoroge ithuĩ ndũĩ rĩngĩ ũngĩgatiga soda no wamenyerire nona ciana ici twĩna cio cigirie soda nĩ igirie kunyua soda na thwiti icio nĩ ndahũra marufuku soda na thwiti no nigetha ngakũre wega turithia nake akagura inanathi ithu renda soda kana irigo agorera soda tuguthi tuhihe inanathi riri unyue kana oriri uguo no uhoro wa soda mucie na thwiti x eheria indo icio ti njega very good rugama page tu hanini he mundu rokorirwo akwite na rira bitha munene muno wa wiriga kuritaya kuria ruhonge-ini rwa kigina rwa bururi na rukuratuika ati muthuri uyu ri ikuragwo oragirwo na aruti ake a wira eri ni maikitio ngono tondu kuratuika ati oragirwo mwiri wake ugithio giteo rui uracoka uroneka kilomita 10 rui-ini ruu na guku mwena wa Githii na aimaga na ikuru kuria Ngata farm kuria akoragwo na mucii wake umwe agithii gwake Migori ru family yake raturite mucaritie no rukire kiramakirie muno nigwenda uthie second column wone brother yake oraraigire ciugo ni cirahota mundu Osinde's brother uretwo Enoch Osinde arauga atia arandikire Facebook thank you friends ni wega muno andu aria maratutaithagiriria arataitu for your outpouring of love ni undu wa wendo wanyu muratuonirie prayers mahoya and support during my brother's search hiria turacaragia muru wa maitu orite
Unfortunately, the outcome isn't the one we anticipated. No kwa mutino muru tikira turerigagirira. Tom was killed. Muru wa maitu ni kuragwa aroragirwo. And his body was found in Migori County. Na mwiri wake uroneka kuria Migori County. Please continue praying for us as we try to come to terms. Tuhoere tugithi na mbere na kurikiria ndeto eno. No borithi ni mareka uthuthuria na andu acio maranyitirwo ni makothi na mbere na guteithiriria hari uthuthuria. Page 7 ni uturo murito Kenya. Uturo murito ria wainirwo ni murataguo. Kariuki wake arutara nire uhoro wa uturo murito augaga maturagio ni ngogo yo ya igwa. Riu anga niwe gugituturia tondu riri he mutumia uretwo Irene Chapkoech aikaraga Doreti akona gatuka kanini niho na agia kuria aroiga tene ri aragura aroyaga kilo ya cukari makanywa kiumia kigima riu ni aratiganire nayo tondu ona kanuthu gatiraigana riu arerire ciana ciake cukari mutikunywa riu wina goro mwajie ndubia mwajie kunywa ndubia no ndubia ukawega na karia kaingi bata riu kira gikugia riu kira ninge gikugia thogora ni iria tondu riu nayo ndubia ungekirira iria kino ria guikio na kigutha na nyungu buruburu witagwo cai muhinju kana menjegethe muna igua ata aya riu ri arauga gwake ni aratigire horo wa cukari arerire ciana guku ni ndikugura cukari wena goro Rose Kamau nake ri Miss Kamau tutitarainia no ri twari mundu mutarainia aikaraga Kawa West Kawa West ni ukoi Kawa West ni ndakuona arauga nake ni undu wothuro korito hari heindo imwe atigire kuguraga ndaguraga nguku tene ni aguraga nguku igakire o mucie riu ona nyama aragura twice once or twice a week ararugaga irio na maguta ma lita 5 riu aragura lita imwe na ne rire ciana ciake kaine tugucenjia nitukuhuthia mahuthiro ne korito horo wa kunjira ati Saturday swimming agana Sunday out gutire mathabu matiraingirana Sunday tigombia cia kuhotha ngukuhe maundu mangi mothe ore turaimaga tukamba guthi kuria handu na 10 ni riganu kuhotha ndungihotha 10 niki akrebia ni bia no ni nini muno aikodi na den oti wako na icio he mwana kindu kinene ne kuma ona 10 ne bia kuma kabao no ni kiria ndina kio kanitha ndibati kurora kiria ndahotha agiro kuya kiria ndarehe yes okay ni mutugo muru muno guikaraga thi mwe kanitha kurora ati andu mahothire ki mahinya maitu matakiganaine naguo ni mutino muru muno guthi kanitha ni uramenya mathino no amenya ura maisha maritu hiti ndathi kanitha na ngiri ndige gwakwa gutari kindu ri indi ndei fuja ukihe kanitha meri nayo gitigwo na manana acha meri cha motu anyway ugu araiga ri tareke twika mathafu kanitha tora bia ciako ndo kanitha cia hothwo maundu mayo okay haya riu ri icio ngiuria no kiuria ona no irwo tondu yagiro riri kirore kona ni arituhira muno makaguriro irio acha taru kindu kiri ngira kanitha na gitio kinene ri kindu ta harambe mahinda maya ya gwaka kindu gia kanitha ri no yambe pushwo no kindu ta kuhotha na 10% cirio na mbere kutigana na ndeto cio tondu antinyandike ya njoroge ni shrinking what ni rahutia ke muhuko no igwa mundu urariaga irio maita matatu araria rita rimwe mundu urariaga kahuna ayu kombirirwo kithani uguo ni rwathi uhiki ukona uri andu mombagirwo irio kana uthoni riu gotire mutugo ucio ni kuratarwo ni andu igana mago to nyama ni ugutarirwo ni tutatu na gugatarwo atiriri na ndira mara irio rugirwo andu 200 ni tondu muoneke ni muoka 400 ration ikaguthwo nuthu akanacio meiguru makaga makerorera yangi Rikura gitwika atiriri ungiringithania uria indo irahanaga na uria mundu araguraga indo wina ciringi 1000 iri ongeragurire indo iri ongeragurire ungiringithania na rimita cia ciratigana na ciringi 216 Ipsos hena uthuthuria arekire arauga atiriri ithio taguriha maundu turarora thome na githungu gitwiraga ni turathie tugikaga price comparison kuringithania thogora ni ukuhunguranga supermarket cigana no tari uragura scaling down shopping trips tiguthia andu kahindi ciothe postponing purchases ikohe kindu kwenda kugura wona gitingigurika umuthi ukamba gukiiga kando no kayuria kana nginya switching to cheaper option ndakwira atiriri mundu ni rathie thoko nona handu akugura nyeni hau uguo mtaani ri ugathie kuria kwina muthenya wa thoko ugetwara Ruiru ugetwara Kiambu Githunguri kuria kwina thoko or
or on the more drastic side, stopping to buy certain things. Ni gatia kugura indo imwe wona itire na bata. Yeah. Kana yani to ginya. Ukarwa niki kina bata nyumba. Yes. Taru tha ici kindu kiria gibata muno nyumba ni mutu. Yeah. Maguta ma kuruga. Thukuma. Iria. Niki kingi. Macani. Macani matithira na cumbi. Macani na cumbi ni maikaraga muno mau matigi ungiona indo itagia gandu ni macani na cumbi. Na macani magiriwa guthondekwo andu marathira na ihenya. Nigetha makathie muno murimi wa mwako na mbia. Macani na cumbi cithira na ihenya. No sukari, maguta ma kuruga na gasi. Gasi ni tengera muno na token. Gasi na token na kekenge na mutu wa ngima na wa ngano. Na mucere riu turero ha urore biu riko riaku wone niki ubati ukoro niki gia bata ukoro na kiutu ici inge cia miago ri iyo achana nae riu menye riu indo ciina goro na bado rendo unyihanyihie kire uraguraga tuthie page 14 Murang'a ri Murang'a na Kirinyaga ciikite wega muno county ya Murang'a itongoragio ni governor Irungu Kang'ata na turari nake guku ira muthenya wa ira na kuo Kirinyaga utongoragio ni governor Ani Waiguru county icio ciiri wa Githĩnji ciukite wega muno hari kuongerera ungania wa mbeca ciao no ithire Kang'ata igire atiriri governor ati nimekirie kindu ta automation ati gutiri kuyaga bia cash na ici ni maundu mamwe nginya county ringi kwenda cianjie gwika automation iminaga atiriri gutiri bia irora imateithĩtie muno Kang'ata kuruta wira mwega muno kuria Murang'a tondu ni arahotirie kuongerera bia iria ciroywo ni undu automation irakinya $500 million kuma kwikitene tenere makio ciari na kuuthe wa ngima ona handikitwo atiriri an increase of 60.6% ni Kirinyaga Murang'a ni ho gwamba twambe twajina ho coka tuke Kirinyaga ri tondu no kiuma Nairobi wajagia na Murang'a ri Murang'a ni mahotete gukinyia 453.6 million from its own sources of revenue. Ici ni mbeca iria kaunti ireyunganiria milioni 353 tene cirari milioni 394 itirakiraga hau. Kang'ata ni ongerera ungania wa mbeca Murang'a na 15%. Ona ithidi akuri ona gwito Kiambu ni kurathie wega. Ona Kiambu giukite wega muno. Ona Kiambu county generated 2.4 billion. Taigwe 2.4 billion. Nyandarua nayo rio hau ni hari utakumionaga. Nyandarua nayo ni ongereire na 2.2%. Nditukite wega. Ndatigo murogo ndete bia cigana. No, I want you to write there. Ndenda wandike hau, andika haria. Ati Nyandarua ri irogotete bia cigana. Ndio ni increase tirarega ni increase. Yes, it's an irogotete cigana gide. Nyandarua tuete 346 on million on source. Haya, account ya Kiambu. Kiambu on source ri. Kiambu on source ni kuongerera yongereire. No ni cigana. Kiambu yongereire na 2.7%. But I want to know the amount. The amount is 100 million. Kiambu is 100 million. Nyandarua is 346 million. No, Kiambu generated 2.44 billion. Okay, good. Nadaona haria gukonyito keria. Kiambu generated 2.44 billion. Yes. Haya, representing what? 2.7% increase. Yeah. From what? From 2.38 billion. Good. Oya 2.4 o minus 2.3. Icio nĩ mbia cigana marongereire. Oire tucindanĩte na inyuĩ. Exactly. We urona biria. Gwenda gukuonia atiriri mbeca iria Kiambu ithukumaga. Kiambu ni ithukumaga. Hau ndio. Ndĩrenda gukuonia kwĩ maita maigana manana. Ni sawa. Kiambu twĩ sawa. Kirinyaga nayo ĩ sawa wega muno. Kirinyaga yukite wega muno. Irongerera na makiria ma nuthu. No anyita. Na ndia kuria county ci ithatu. Kiambu, Murang'a na Kirinyaga. Na Nyandarua. Inya. Riu nderwo Nyeri ni kuguithia. Nyeri ni kuthie irathi. Kura tikatiriri Tana River, Nyeri na Vihiga recorded the biggest decline. The biggest kuharuruka ta ihiga. Hatuthie page 15 nakuo. Aya page 15 ni mai. Ndako kurathi atia nakuo. Nairobi. No tutana 15 ri Kenya be ngurugia to please. Hatuthie no problem. To the page 24. Nigetha inyitane na cia account. Na cia account ya Murang'a na Kirinyaga kuongerera mbeca. Riu guku ni Nyandarua niho turenda tuthi page 24. No ndamenya. No nginya. Nyandarua no nginya. Toro Nyandarua na niongereire mbeca. Icidi cia Nyandarua no nginya. Na ha ndirona athuri ngumenya eri. Niguo na muthuri ugwitwo CS wa Ngirigaca ugwitwo Daniel wa Mahiu na gacoka ngona Moses Kiarie Badilisha governor wa Nyandarua. Thomera headline.
Mixed reactions as governor unveils 61 billion Marshall plan. 61 billion Marshall plan. Ndakuria Nyandarua ni gucenjia. Ino ni turamicenjia county. Governor wituri kiari badilisha. Na ra support ni andu othe. Ndakwira uguo. Atetia Nyandarua, atongoria Nyandarua, aikaria Nyandarua, ena goodwill. Kuna goodwill jaga muno. 6.5 billion development plan. Iria abangite nyagekiro CIDP ni. CIDP ni kuga county integrated development plan. Na Njoroge wa Githĩnji kuringana na rero ria rihana kuria Nyandarua. Speaker wa county ya Nyandarua Wachira wa Iganjo aroiga CIDP neta already implemented 80%. Haya. Ni undu wa goodwill iria andu menayo gwi governor. Gwito haro ni ciathirire. Sorted out that nonsense. Kuria Nyandarua. Urimo ucio watwire kwa miaka 10 ni wathirire. Atiru governor badilisha, speaker Wachira wa Iganjo na tongoria ria ngemeku ni maraiguana. Haya, niki kingi kiateithia Nyandarua ikinye haha. Hena kindu kiretwo political environment watwari horo wayo. Willingness of the National Treasury to release county disbursements on time. Ndukora tikati thirikari ni enda kurekagiriria mbeca tene. Goodwill of the people of Nyandarua. Andu a Nyandarua ni marakena ni uria kuhana. Ni nakunyitira governor. Na thirikari yake. Good working relationship with the President William Ruto and his deputy Rigathi Gachagua. Wakora ati atongoria na andu a Nyandarua ni maranyitanira na president na munini wake Rigathi wa Gachagua. Na private investors. Andu aigithia kiumbe. Kana foreign investors. Ni manyitiriria governor muno na akamariria na magetikira kumuteithiriria. Nikio waigua tu na mubango wa kuthira 61 billion. Ni mubango mwena gora wa gubanga gukiria Nyandarua. Turi andu akuo. Na Hedeto ngeria nyenda guthikiririo. Tigona ndakira. Kwena flagship projects. Icio ni mibango ĩrĩa ũngiuga minene. Flagship ni mibango ĩrĩa minene. Health sector. Uhoro wa ũgima wa mwĩrĩ. Iyo ni kuigirira. Trade development. Uhoro wa ũthii wa kũgacĩrithia wonjoria. Accessible water supply. Gũkorwo na maĩ ma kũigana na mangĩkinyĩrĩka. Education development. Gĩthomo. Promoting ICT in job creation and service delivery. Kũhũthĩra technology nigetha ikinyanirie maundu megiĩ uhoro wa gĩthomo. Youth empowerment. Na uhoro wa gũkĩria na kwarahũra mbeũ njĩthĩ. Reliable year round infrastructure. Gũkorwo na barabara kwanja nĩguo all year round. Koguo barabara itarathuka, barabara njega ingĩgereka mwaka mũgima. Ndiakuria Nyandarua kana Switzerland. And extensive resource mobilization. Ni uhoro wa gũcaria na gũcokanĩrĩria masilahi na mbeca. Nĩndakuria uhoro wa foreign investors. Nĩ marauma ku. Acha. Ara maraigirira. Gutire ndirathie kuona na sheikh. Masheikh. Marari kuo. Middle East. Tuna ngoro njega na wedi mwega muno kuma Middle East. Kuria warafu-ini. Mucaine tereire tusaine. Twajie. Okay. No to mwathere nginya ha guikara. Andu acio. Na igwa thukuru ni renda guthomithia ki Mandarin. China, Germany, ni maigereire na EU countries. Mafuri ma Ruraya. Governor monirie Nyandarua, plan ya Nyandarua. Bara Ulaya, Europa. Mekaga tu mahia gugutani jeterire. Amonia CIDP ino. Amonia oniguo ndirenda, oniguo mfango wakwa wa kiria wa county ino. Makimura turagusapotiga na koigana. Thie na mbere. Nitogoka kuigirira. Haya, hau gakona ine yo ndu igi urimi tutanacoka pejiro kunjirite ri. Deputy President Rigathi wa Gachagua ri ni arathie gitaru kia Rift Valley ona kukwaraniria na andu na nyititemi maundu megi horo wa macani. Ni wego. Kule South Rift. Rito Nyandarua na toma South Rift ri. Kerugo cokia riri rukuria maine. Gwenda nde tucho chigira ni uguo. Cianyita na wega fiu, cio kanyitanite wega fiu. Otore ona riri muhunjia thoma vasi ino. Agacoka kanyithania. Nenge. Ona ithu gatheti niguo tore Kũmuramuraga. Page 15 ri utocoke ho. No nacio no iratuteithia. Tondu niki? Tondu mai maraima guku turi. Mai maria manyuago Nairobi. Mai ma Murang'a, Kirinyaga na Nyandarua. Good. Niguo? Niguo. Nduhititie. Murang'a muno Murang'a na Nyandarua. Murang'a na Nyandarua ona Kirinyaga. Murang'a na Nyandarua nikuo mai moima. Tondu ndakaine kuria, ndakaine Murang'a. Na Thika Dam in Kiambu
waziri wa maĩ Mwashimi wa Alice Muthoni wa Homene wocio araugire county zira citari maĩ macio nĩ igũbatara kũgĩa na agreement ya kũgũra maĩ kuma kũrĩ county iria cina maĩ kũhĩtũkĩra national government. Ũguo nĩ kuga Nairobi ndĩrĩ rũĩ rwayo. Andũ a Nairobi mũkũgũrĩrwo maĩ nĩ national government nĩgetha andũ a Gatanga marĩhwo maĩ mao mandaka-inĩ na andũ Thika gũtirĩ damu. Nĩ kũrĩ ĩrĩkũ? Ndaigua Nairobi County mainly receives its water from Dakaine, Sasumua, Konoike na Thika dams which are all located outside the city. Aga tutikahĩngĩcane haha tũramba andũ a Murang'a mambe marĩhwo maĩ mao na andũ a Nyandarua ona ithuĩ Kiambu nĩ tũkũrĩhwo nĩ ũndũ wa Thika. Kiambu maĩ manyu mauma Nyandarua na mangĩ makauma Murang'a. Kiambu nĩ ihĩtũkĩro rĩa maĩ. Twĩna Thika, twĩna demu nene mũno Thika. Tuelewane tutikahĩngĩcane haha Njoroge. Sasumua ciambere ciĩkĩrwo Murang'a na Nyandarua nĩkuo maĩ moimaga. Na ũhoro ũyũ nĩ mũtindĩke mũno. Tondũ kũratuĩka kwa ihinda rĩrĩ gavana wa Nairobi Sakaja ndarĩhaga maĩ mau kana kaunti ya Nairobi ndĩrĩhaga maĩ. Ndĩrĩhaga maĩ kũrĩa maimĩte no nĩ ĩrĩhagia aikari a Nairobi kũreherwo maĩ kwao. Rĩu mekũgĩa agreement to compensate andũ a kũrĩa maĩ moimaga. Ũcio ti ũndũ mwega. Rĩu he mbeca cikuongerereka. Rĩu koguo andũ a Nairobi nĩ mũkuongererwo kanyamũ kanini nĩgetha ndiona gũkũ mĩgũnda-inĩ na gũkũ mashambani tũgakĩona kĩndũ tondũ maĩ mau maraima o gwitũ na gũtirĩ kĩndũ tũgunĩkaga nakĩo na ũtonga wa itũũra twagĩrĩire kũgunĩka. Good. Rĩu nĩ ũracira. Nĩ ũtonga wa itũũra rĩ. Rĩu gũka wenje thahabu hau haitũ rĩ. It means ithuĩ tũrĩ hau haitũ nĩ twagĩrĩire kũgunĩka na thahabu ĩyo. O kũrĩa ũrĩthi kwendia. Rĩu rĩ senator witũ etagwo John Methu. Ũyũ nĩ wa kũrĩa Nyandarua. Aroiga gũgwĩkĩrwo mamita maya manene bulk. Water meters for bulk purchasers. Mũndũ maĩ maingĩ agathiĩ akagũra maĩ make akĩenda. Maria manene marothiĩ ũrenda kũrehe maĩ Nairobi ũgekĩrĩrwo kĩmita kĩnene harĩa Nyandarua. Ũkahingũrwo mũberethi. Ithuĩ ũgatũrĩha mbia citũ maĩ magaikũrũka. Ũrĩa mũrĩrana nao nĩ haku. Rĩu. Na wagire ndandũ kũrĩhĩra Nairobi wagire kũrĩhĩra harĩa maraumĩra. Harĩa wĩkĩrĩirwo valve. Ũtũro kũritũhĩra andũ a Nairobi. Tondũ maĩ nĩ mekuongererwo. Thirikari nĩ ĩraruta wĩra wa gũthondeka watho ũcio ti mũthondeke no nĩ watho ũraharĩrio to compel counties to pay for the bulk water they receive. Thank you. Tamba tukire tugicokeria turore ngathĩti ya The Standard. Good morning. Ĩyo no kũhĩtũkĩra Good morning. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũra na ma ũthaka wa kĩrĩu horera rĩu tondũ kambuni ĩgatũ ya Inooro Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga tile, Europe tile, box profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Inooro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Uri mwega mwiroreri witũ ritwa nĩ George Wachuri Optiven na twĩna gĩkeno mũno tũgĩkũrehera The Great Oasis Gardens Phase 5. Nĩ wega nĩ arĩa magũrĩte Phase 1, Phase 2, Phase 3 na Phase 4 na project ino Optiven tũragwĩkĩrĩra waya thitima property ino yothe tũragwĩkĩrĩra garden security na mabara mothe nĩ tũrĩkĩtie gũthondeka tũgathondeka drainage na tũgathondeka tower nene mũno ya gũsupply maĩ. Ndũgatigĩrĩrwo hũra namba ino 0790 300 300. Rũhonge rũrĩa rũramataga indo iria itakinyĩirwo niene UFAA nĩ rũragucerera we mũikari wa Naikuru, Nyeri na Thika. Nĩ ũkeyumĩria wĩgwatĩre indo ciaku cia bata iria ciorire ta akaunti ya bengi, insurance policies na indo ingĩ cia mbeca iria nĩ ciaku kĩwatho. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria cerera website ya UFAA www.ufaa.go.ke kana ũhũre *361# thimũ-inĩ yaku ona kana ũcerere rũhonge rwa Huduma Center rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe. Reke indo ciaku itigaikare ta itarĩ na mwene. Nĩ ũkeyumĩria wĩgwatĩre ũtonga waku hakuhĩ nawe.
Yes. Twacoka rĩera-inĩ. Yes. Kawero atia. Hihi ni mundu wanjira atiriri. Tungika mathabu ri. Ciana ici cie junior secondary. Cikiingira senior secondary gakora aya a KCP me form 4. Kana mathi form 4. Makiuma. Ni magacamania mwaka omwe. Kiuria nĩ rĩrĩ. Twĩharĩirie atia. Na nĩguo mathĩna marĩa mothe arutwo maragerera me thukuru. Waziri nĩguo thengi. Waziri nĩ ingira. Kalbati njerũ kuma kũrĩa Kĩrĩnyaga. Ino tũngĩmĩhiũkia na ndagĩka 10 rĩ. Nĩ tũkũgĩa na ihinda rĩa gũciranga na waziri. Tondũ nona Kĩrĩnyaga kwĩna maũndũ maingĩ mũno ma kwarĩrĩria. Mũno na nĩ kumwe gwa kũrĩa gũthiĩte wega mũno. Nĩ tuona kaunti ya Kĩrĩnyaga na kaunti ya Murang'a nĩ ciongereire na njĩra nene mũno gĩkĩro gĩa kũngania mbeca ciao. Mategwetagĩrĩra kũrĩa rũgo na ndakũragia Kamau kana gwakinya handũ county cikoragwo cikĩrũgamĩrĩra atĩ ona nĩ gũkomberera igathũkũma mbeca nginya igakombagĩra iria ingĩ. Hau niho tũrorete tũtongoretio nĩ county ya Murang'a kwa Irũngũ Kang'ata, county ya Kiambu kwa Mwa Matangi, county ya Kĩrĩnyaga kwa Animu wa igũrũ, na ithuĩ county ya Nyandarua twĩ hau na twĩna 61 billion plan, Marshall plan. Mũtuĩke a new Switzerland. Andu mariumaga mabũrũri ma nanja ukakuona Dubai ya Kenya. Kuka kuona Europe in Kenya. And it is just tucked somewhere in the interior. No, Todi Gatheti. Haya, Gatheti ya the Standard dogoria. President Uhuru Kenyatta president wa kana ko ndaregire kwamura majaji 22 na ndoigura kwerwo itũmi imwe ciarĩ anga maũndũ ma intelligence. Akiraga kukamura andũ acio. No twage president wa gatano ri President William Ruto ri owira wa mbere arutire aingira wari kuga jaji acio Uhuru aregete ri maheo wira na rĩu maheo wira rĩu nĩ mathiĩte igoti-inĩ gũthitanga mĩeri ĩno 20 maikarie matarĩ wĩra ri marĩhwo. Riu marauga atiriri president ni agararire gatiba icunje nyinge muno president hede Uhuru Kenyatta ni agararire gatiba icunje namba 2 3 10 27 28 47 ungimithoma ni undu wa kumaikia nja. Riu ni mathitangite tugithie page 6 nigetha tuone uria mekurihwo marenda ciringi bilioni 1 na milioni 200 na nĩ nyumu kuriha muingi tondu mehia mau mekirwo ma kurega kumamura na maraiga atiriri bado ona ukwari kama gukorwo ni mwarega kwihitithio ri maitho-ini ma muingi ri ni manyararithirio no anyita mutina tutinahĩtũkio riu tũroneka tũrĩ mĩkora na macoka aggravated neguo no ndĩkĩũria ndaigua gĩoka meciria-inĩ ũria ĩtuaga ndĩũria ta mũndũ ũria why not ũguo korwo president William Ruto ndamũrire andũ aya rĩ gũtingĩrĩ cira ũyũ nĩguo ndĩrarigwo tutingiari handu wa mbeca ici marenda ko president Ruto ni athire ni amaitenire Uhuru akite tondu gutuika ni kwari na maundu itoe ni mariko ni gwatuikite atiriri ti gutuika niguo kwari gwatuikite atiriri president Uhuru Kenyatta igire atiriri hindi iyo atiarega kumahitithia to nierwo ni ruhonge rwa ugacerwo guku bururi-ini ati andu acio mena maroro mena kawonje kanini kengi uhoro wa riri mitugo na migendere yao uguo akirega kumamura President William Ruto ni aigira no kumanengera manengerire ni mathi goti-ini magwa ni turiho 1.2 billion rumenda mariho kindu itagwo general and aggravated damages uguo korwo matiamurirwo ri tutingiariha othe marenda milioni makiria ya 50 uti urarihwo thĩ wa milioni 50 na tondu ndeto icio ndiciruĩire ri reke tutigane nacio tuthie page 10 no ngwendaga wone page 7 kiria marauga uria maretetera majaji uthome tu uraiga condemnation was cruel cast doubt on my moral standing. Taru kama ungirwo atiriri kama uni corrupt. Nanyita ono githina kujogeri uriga akaundu uti mundu ga guthikiriria. Uri aragia akaundu ha uti mundu ungikuigwa. It cast doubt on your moral standing. Niguo maragwa. Jaji morauga ati wira wake mwingi urakwa kuria chapaci ye. I would end up eating chapatis and drinking tea the whole day. I gained a lot of weight. Ati hidari marriage. Jaji hau ni athie muno iyo ni choice yake hindira ciothe gukoragwo na problem kama uri what you choose it is within your choices tuthira ikuru na ndigana mari ya sabasi na mationgagirira uritu ati hindi yo arenja wira wake wako kuria kunywa cai na sabasi na munyaka ni onaga gia kuria page 10 kuria na ikuru senator Timukenu senator ona ikuru ni umwe ni ndimweta gotavitha karanja kiroshe kiroshe Wanjiru etagwo Wanjiru ritwa riake
Okay. Tabitha wa Njiro Karanja kana Kiroche Timo Kenu niki kwathie tondu thirikari ya Susan Kihikari irenda gubuta andu wira kwaziga kwena aruti wira health metakotia a ruhonge rwa gima mwiri magubutwo wira na tiare nere matandikitwo permanent niguo are matandikitwo PNP permanent and pensionable are kika arenda gubuta makiria mandu 500 amere mathie no the contract cia ira expire contract cia ira expire June 30 contract tirini wago now that's another question altogether nikio kiuria kirathumbura senator Tabitha Karanja akira governor tiga gubuta andu wira tondu kindu kiria reke twambe coke back hanini akorati katire andu mara contracts ya ira expire mena experience ya makiria nginya miaka 6 why do you fire them and still hire new people nanyi tole kurorio miaka 6 njoroge ri mundu ucio na experience ya iguru muno kone thukuru ya riri ena nginya high masters yes eure ona go marari contract ni ri urake maigata niki ucaria andu angina cio ni marutite wira uru no bakorwo batira ruta wira kwagiriire if no urgent intervention is made to prevent the health crisis tondu aya kumeheria kama uno moyo nginya kuria cindano cigagwo ni moyo kuria dawa ire ni moyo kuria mathina ma taru no gutuikaraga guku ungeheria Brenda ni hatu ngethina uria utari wona tondu na nemo henya mwahuta hutagia hau uguo na nyamo ne goda thome mena Jimmy ungemeheria hau tungithina ndakuria tigo uraiga tutingithio ni moyo ne gumithoma ni nona nona magana maya matano they are the people who have been there nio makoretwo na arwaru nio makoretwo makimenya nginya indo ciumaga ku for the last 6 years senator rauga atiriri gutoyo makinya mana ihenya to prevent the health crisis. I fear pain, panic, torture, and possible loss of lives are likely to visit upon our people. Umenye aya mafutwo thari maisha me maritu wambe tare aya mafutwo aya nao mari ukago caria motungata mo rigitani he kiuria gioka mecire ni mako na ndimwitikiri kuyuria yes mundu angikorwo atia ari atari andikwo permanent miaka 6 ndini contract renewable units renewable contracts tirigo kuringana na matho ma riba kuringana na matho ma riba angikorwo ni contract ire ni kuigwa no igona gwe gathira kariniwo igathira ikariniwo maigana ndio agire kuriniwo maita maigana tondu miaka 6 urokaga handu kibarua ruga senator ruga andu acio magireirwo tondu ni andu competent yes magikarite makina experience ire yuragio they should be absorbed on a permanent and pensionable basis. That's what you're saying. That's the truth. Taru mwana mafutwo ri Nakuru Referral and Teaching Hospital ego futwa do magana 250 thibitari imwe Nakuru Referral na ne thibitari na muna teithagia county yo andu moi magangogo na ngogo magathi thibitari ya Nakuru ni kwa Jimmy ona ndona akejira niguo na ya Naivasha tondu na no nene nona Naivasha ona ego tunywa andu 150 mafuto imagine kwa thibitari ya Nakuru na Naivasha na nona thibitari ciri teithĩtie andu nona mitino nayo nekete ya barabara kahinda kanini andu ingi meyo mingi ni thaitirwo ni thibitari icio cieri Nakuru na Naivasha Njoroge ni rwathi thibitari ya muingi muno ndikwenda uga nere ko no wakorire ke ungehana karugano kariku we gukona andu ingi muno raini cia andu mihari ya andu weka gucaria tungata na andu acio makwa manogaga makiruta wira ke ngwire ndakora thibitari ya muingi ni kwirutira na kindu kiria kingenagia ya thibitari ya muingi na ndikwenda gutetera ona imwe you get through and genuine medical attention we wathondekwo no wage guthondekwo ni undu wa raini no we wathondekwo thibitari ya muingi hega thibitari gako ha karura ni ndakona ndakanjo na nikega ndakwira atiriri ndakwira nona tiga ni hare ingiro ni gutetera ndatetera ri no to ni ya muingi ndikurio ri nona mwana wa miaka 5 gucoka nathi ungimutwara kwi nurse cia wona makuririire kidogo mena miaka 50 niega muno uthia kana gakiinainago nginya ni mumakire nginya mwagea panic akoya ndekegire ka utongo uria gekagwo kero ino kia mwana ndari hata igatamuro yani thibitari cia muingire ke ngwire the quality tiga ni kure mwe maremagwo ni gukinyanĩria quality yo kuri everyone ugakora ati ni andu anini mundu taruge ngore andu ikomia guthie thibitari ni eri mathondekwo ni ndio ne hacoka hakahitana onani tondu na indo cia muingi iguragwo the best quality kindu kiria gia thirikari kiguragwo the best ndi ne hacoka kuhitana
ni corruption no gukoro no bugo imwe gutgereria gubuthia iria ingi but what you are saying senator ni araiga ati arahoya governor na county ya Naikuru ndegafute andu aya augima wa mwiri kaba imwe eruherie contract kana imandike permanent tondu meherio thibitari ya Naikuru referral na thibitari ya Naivasha dika ni sub county ni iguthindika muno na ni gukorwo na thina muingi ni gukorwo na kiagago na thina wa ugima wa mwiri nduhetetie ni county MC anaoneke meka Nakuru tareke kaundu kaona kodona leader of Nakuru County Assembly Majority Leader Stanley Karaja said MCAs were involved only in identifying whether those recruited were from their wards. We have seen in a WhatsApp group for MCAs a senior county official asking ward reps to forward names to sub-county directors for consideration. Oh, ni mafagete ora mekwandikwa andu angi. The board should take seriously. No marenda kwandika andu ao. Uhoro ni woimira uhoro ni woimira uhoro ni woimira kaundu kau handu MC ya Naikuru mena group ya WhatsApp kuria maracaria andu aria mekwandikwo aya mainuka nake senator akaiga atiriri andu aya ari ni matige kuingatwo andu aya ni matige gufutwo wira andu aya mena experience ya miaka mingi andu aya nio mamenyerete kuruta wira na matirafutwo ni gukorwo ati ni maremwo ni wira marafutwo ni contract ko expire ndikiriniwo ogwo MC za Naikuru nio maratindika governor afute andu wira nigetha marehe andu ao ana matena experience Senator kauga mweka oguo ni gukugia na riri na wagagu uthoro wa utungata wa ugima mwiri county icio na makire thibitari ya county ya Nakuru referral na Naivasha sub county ni gukugia thina wa utungata wa ugima mwiri no anyita riwe oguo mehia meke ka thibitari ni cia Naikuru tukamenya no koria kiuria MCAs a Naikuru ni mura ati na mugathondeka WhatsApp group mwetie ati ukerwo nginya mugagia nginya ward rep ward admin metagotia ward admin mathie marehe andu thina wa Nakuru ni MCAs uhoro wa kiumira elder foro arajira atiriri that is true about public health institution you get the best medical attention taru Kiambu tigane ma challenges mamadu kuingiha ugithitari ya Kiambu wonwo ni ndagitari murimo no wathira we wonwo haya Dr. Kamawala neti arajira atiriri na gukula neti Naikuru magifuta marigitari Naikuru tushoke turore naku ni MCS marenda netuamenya riu uria kirathie horo wa mira wega muno mathorokete group ya WhatsApp mundu arafuadi maritwa njora 10 njora 20 njora 30 futa no hapana acha ni ngiona haria senator hau Naikuru ni ageni atavitha ni acira wajiro wake ndungifuta andu mena experience ya miaka 6 nigetha ukenie MCA na jaguti ciake andu a 500 me kindu mangifutwo ku ni gwa thina ni mwathukia thibitari icio ona kafa mukiuge aria matari competent ma ati ni ku reward MCA ndari atiriri aria matari competent ri matikari ni wero contract no mundu competent no mundu othe urutite wira wega na akaruta wega ri ndagire kuinuka kwaja senator undu ngiuga ni guthura kuthoma tondu kwina nginya sexual exploitation Naikuru nigetha wandikwo hau ni harito nigetha woyuo no nginya wiki atia uguo itegurikia nigetha ritwa ria kurekirwo group ni ya MCA ya WhatsApp wandikwo ira Nakuru na ni uwe wira na ni rutite wira na wina experience sexual exploitation ni ithara thegere kama una nuthu gukorwo na jamba itago Timo Esther Timo Esther egukorwo agitunira rwimbo rwa kerweru muno rwitagwo ndimoi ni maundu maingi ni agano nitago kanai no likana rwimbo rwa initwo ni shagiri rwitagwo It Wasn't Me ngitwe kuganda giko ndimoi kana tinie nitago kana ni egutira rwimbo ru ni rwa niki arakora rugano tukugwa rugano rwa rwimbo ru akihariria kuruguria album ya rwimbo ru thiko ciokite na ni jetekeria thikire nyaga tuna waziri wa wonjoria ugito Kalbati Jero tucire cia kirenyaga ni twigwa ni kumwe gwa kuria kuratongorio wega na gwikitwo maundu agikohe mundu twahitiria ni uria Kũmuramura Magathĩti no aturekere gatari hinya kanyuaga munju ucirite wega na gakanyotoka no cia Naikuru tutingiaga guciaria tondu ciumete kanoine ka mutongoria muthure ugito senator Tabitha Karaja uria wauga agikaya andu atiriri maabitha a ugima mwiri 500 matigafutwo wira ati nigetha gwikirwo andu aria marendekithio ni ma MCAs MC aria mathondekete group ya WhatsApp na makageria kuhinyiriria ward admin a Naikuru mamacariria andu akuma matura matiganite gufutwo mundu kwanyu gufutwo ndereba we wira gwikirwo jaguti MCA
Njoroge he tukinyete hau yani mundu afutwo hati gitumi atiri contract yathira no ni yo guthondeka murwaru ena experience ire rendo no menye ndu angi marandikwo maramba kurio he experience uyu nginya wina experience yake uyu na maratathi make ehera tondu Kamau ne rathuru MCA wa Ngogoyo na Njoroge rathuru MCA wa Rucini ena andu akerenda mekirwo hati gitumi kingi that will not happen hai Daikana ni ucio daikana ni the boldness. Yes, ona tuko the senator by the way. Dika senator Tabitha. Na ugena murugamo ucio. That's a good thing. Rugo rugo turaiga atiriri maundu ta mani mo magi uko makiari tondu umenya riu wi muruti wa wira wa guku na ikuru. Ungiuga ni urahinyiririo. Riu urona ndungire kuona ndungire kuthige koneka ringi. Katukinya ndato icio na wageithio na fresh wa boy. Machogololi. Machogololi fresh wa boy. Yakugeithia. Anatokea familia ya kitajiri. Goko kwa Alpha Mabati we customer wito we wa bata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru edito ria muhigireire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itungurania